Angikorwo ni hindi wanyitane na ithwe ri ni ikireka ria gatatu ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria tukoragwo tukimenya uria tuguthi na mbere ko tukibanga kimuhuko tugakuonia kuri ugithi na mbere kugithika utonga waku ona muno makiria tugakuonia njira iria ugithi na mbere kugitheremithia utonga waku tukora shares iria na mbere ko cikiongerera iria na mbere ko cikihotoma tukorwo tukiaria ciringi irangurikana atia tukorwo tukiambira tabara ya muthenya muthi gwira tukorwo tukiendia horo wigie ngombo na nigetha tukorwo tukimenya ngombo mundu abatie kuoya na njira ehana atia ubatie kuoya ku ndio ubatie kuoya roni itikira ukorokia nina niko tukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook tikira kunyandikira ndimirigu huko tukira 21182 onigino thini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria ukorokia ni hamwe na ithu nigetha tuhote guthi na mbere ko tugigutara na njira yerekereire hakwa mwene none mu ukorokia iria cia roni ndio na mutaramu uria ukite nigetha akorwo agituteithiriria gukorwo tugithi na mbere ko tukirikira ciege roni wi mwega ndi mwega na ni ndageithia mwiroreri wakwa oyo ni thuku wa ndumu wa urithi Premier Sacco na ndeke tutwarane nigetha tunorane ni wega muno mugiko igire Ukihoya gwo kuri uri nikyo tugwitse nigetha twina mboko tukirikira athini wa undu uyu ni wega twambe tuyurie kiuria kia mbere nigetha ona mwirori urakorwa gituona akorwa kiamba guthathaukirwo mundu ni afatie kuoya roni ni afatie kuoya roni kana ngombo nigetha ahote kwiendereithia ungiririkana mwirori wakwa ni twiriga kwaria na tukiuga atiriri ati ungiaga kuoya ngombo he mundu gukuoera na ni ukariha tondu no nginya uri fatara gukorwo ukikinyiria mabataro maria utangikinyiria ni ugukinyirio no mundu ungi nake mundu ucio gukorwo yete roni na ni ukumurihira ugiikara nyumba ya landlord ni uramurihithia tondu agwakiire na roni na kwoguo tukauga mundu wothe wi muoyo ni arihaga roni kana yoete kana ndoete na kwoguo ni undu uria mwega ati wiyoere wikirire project ine yaku urihage ukimenyaga urariha na warikia kuriha kiria warihage gutigwa gigiaku ni wega muno na tugaga ati mundu anarumwo ni nyoka ona kamukwa akambia gwithithira mukwa ni tutwa na igwa ndingi muno moete maroni na ringi ukaigwa thiini wa itura he mundu wo iria gitagwo no niki twambe tuyurie kiuria kia mbere na gia bata muno tuyurie atiriri niki kingituma mundu wa roni roni ni tukuoya ni undu ni ukubatara kwiyonjorithia na nitugaga atiriri gukura kwa garama ya muturire na garama ya kwiyonjorithia ni gukuraga na gicunji kia iguru muno gukira gukura kwa mbeca iria we urona income yaku tukauga atiriri tari gungirora na ndurumeni wone atiriri miaka mithiru 5-10 ni twetagirwo migunda na haha egwitwo Joska na Kamuru na Kangundo Road ukaigwa ni uretirwo kia na 30 umuthi uyu aria magurire ungithi kumera mundu akwenderia arakwenderia na milioni 2 ni kuga atiriri kia kiu ni gia kura no kurwa ta maita matandatu kana maita 10 thiini wa miaka 5 ni kuga atia ungirora ni andu igana mushara wao wongererekete maita meri thutha wa kahinda ka miaka 5 ni cia kwa itiongererekete haria ndicionaga na ni kuga atiriri we uria woire wahotire kugura indo icio ni ikurite na gicunji kinene kwoguo ungiuga ati mbeca iria uronjorithia na iria urona nicio gutengerania nacio kugura indo icio ati ucokanagiririe ri urikoraga uratengeria kindu kiratengera na ihenya gugukira kwoguo kamuiria ucokaniririe ukinyie 100 ri kia kiu ni gia kinyia 500 ukiuga ni ukinyie 500 ri ni gia kinyia milioni 2 kwoguo undu uria wiho ni atiri ungienda kwiyonjorithia no woire ngombo nigetha uhote kurugamia gutengera ku nigetha indo icio igikura ri kia kiu kirakura na gikongerereka bei kire muhuko waku kwoguo kirakura niwe kirakurira it is for you not against you ni kirakura giguteithie no gitirakura gikuherithie nituko tukiona andu makioya maroni angi makoya nigetha meke mohiki angi makoya nigetha makorwo magithii uthoni maroni ta macio na second 30 ri ni metikiriku undu wa gwitikirika ri ni wa mundu binafsi tondu gutire handu hakiandikitwo watho-ini ati ndukoe kiria ngombo ati ugekio hiki kana uthiu ugakirihe dawari kana ruracio no undu uria wihone atiriri runi rwagirirwo kuoywo nigetha mundu eyonjorithie nigetha rukorwo hena kindu giguciara hakorwo hena maciaro kwoguo mundu wothe ingimwira atiriri ti undu mwega na wagitio na wabata kuoya ngombo nigetha uthie holiday kana uthie party kana uthie ugakio hiki kana uthie ugakirihe kiria ruracio ni wagirire kuoya
na wikire mbeca icio handu cirikuraga. Kiuria kiria kingi tungithi na mbere ko tukiuria na mwirori nigetha na athii na mbere gukorwo agikimenya mundu atanoya roni ri ni maundu mariku abatie kwamba kurora. Kiuria kiu ni kia bata muno na hena maundu mundu agirirwo kurora. Wa mbere ni ati no nginya hakorwo he hari uratwara mbeca icio. Ni undu wa bata muno gukorwo wina project iyo kana haria uratwara kiria urenda guthi kugura kana uria urenda gwika nikio kindu kia mbere gukorwo ukirora nigetha umenye atiriri mbeca ni nguoya nigetha ndware haha na nguoya nginya cia muigana uigana atia na ngucioya ri na ngucioya kuna maundu ta macio. Koguo kindu kia mbere ni kuria uraroria mbeca icio. Undu wa keri ni uhoti waku wa kuriha ngombo iyo. Ndukae kuoya ngombo utari no uhoti wa kuriha. Na nĩ kũrĩ watho wa gĩcunjĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo gũtũmĩra kũrĩha roni, na watho ugĩte atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo gũtũmĩra nĩ kĩa 2/3 kĩa mbeca iria wonaga. Angĩkorwo mũcara waku nĩ 100,000 wagĩrĩirwo gũtũmĩra gĩcunjĩ kĩa 2/3 kana 66%. Ndũgakĩrie hau tondũ rĩrĩ ona woya roni mabataro maku ma kuria na kunyua na nginya kwihumba na nginya guikara nyumba mari oho. Koguo uhoti waku wa kuriha ni wa bata muno. Undu uria ungi ni kwiyuria atiriri tondu ni ndoya ngombo eno ri ndoya nau ni kuku nguoya nigetha njoe ngombo na njira njega na njira itekuhinyiririka. No undu uria munene wa kurora handu hau uguo ni kurora atiriri security ya ngombo eno kana roni ruru niki ndiraiga nigetha muhei roni ruru ahote kuhe roni ruru ni nyumba ndaigai ni mugunda ndaigai ka nguiga ki na maundu mau ni mabata tondu nimo andu amwe magaga kurora gacokaga kuigua family ni hurirwo ngengere ni mokire kuingatwo nyumba riu matire na gwa guikara tondu ni moire roni na kiria mena kio tu na nikio nginya watho warehirwo gugituika atiriri ukioya ngombo no nginya mugithie bodi na muthie na mutumia waku kana muthuri waku nigetha ahitukie ndakanauga atiriri roni rwoeirwo na kouwe ni ona ndiwe ni andu mwaroka kunyingata muciri wita itaramenyete. Koguo maundu mau ni mabata muno kumarora na gwiciria hau hindira gwatwikire guthia gwa bodi hau ni mwahinyiriria arume ingi no sawa no ni wega tugiciria atiriri mundu akioya roni ri ni abatie kwiyuria atiriri niri batie kuoya roni. Kiuria kiu nakio ningi ni kia bata muno tondu riri andu aingi ni mekaga mahitia ma kuoya roni mbere ya maharirie project iria marathi gwika. Ni tuga ati undu wa mbere ni ukorwo wina project kuria uraroria mbeca icio. No andu amwe ni monaga atiriri no heo karoni ona tariu mabengi ni makoretwo magioka makera andu atiriri kuringana na mushara waku na account yaku ri no tuhote gukuhe milioni 1. Mundu agathi akaihuria roni ataramenya milioni ino ndaneo gutwara ku na ni yanangikaga muno. Koguo undu wa mbere wa kurora ni atiriri no nginya ukorwo wina project iyo na koguo ukioya roni wagirirwo kuoya riria project tayari kwanjiriria na tukauga atiriri ndukoe roni rwaku ihinda inene mbere ya project yanjiririe tondu mbeca icio wacioire ri cianjagiriria guciarana o hindi iyo. Koguo angikorwo ciguthi cikare bengi cietereire wihariririe kwanjiriria project yaku ri no iraciarana interest no uracharge interest koguo cikwanjia kwiria utari uracirutithia wira. Koguo tugaga ati woe roni ihinda riria rikuhiriirie kwanjiriria kwa project yaku na ndugagicererwo ninge project ndegake kwaga kwanjiriria. Koguo ndukoe ihinda inene mbere ya kwanjiriria project yaku ndukae gugite mbeca ciaku cireria cirikire bengi cietereire wanjiririe wira. Ndikwenda gukuria kana roni ni rutagwo gicunji gia 10 ndigakorwo ati ndidakongi discourage mundu no ni gatucoke tuyuria atiriri ni riu ni ndakorwo ngikara na tuko tukiona andu shairo kuma gikombithia maru na kundu kungi ngurani no ni gatuyuria atiriri ni ndenda guthi kuoya roni ri ni kubatie guthie kuoya roni. Ungitua kwenda kuoya roni hena maundu wagirirwo guthingata. Undu wa mbere ni kumenya atiri ndiroya roni na kambuni kana institution njitikirie ni thirikari hitukie ni thirikari na he marua ma kuheana maroni. Ni tondu wana wathie kuri acio angi ongero iria mangi kugera ri gutire na muoria na gutire hindi ukarugamirirwo. Undu wa keri ni atiriri aria marakuhe roni no nginya mangikorwo mena hoti na uigiririku wa kuigira roni rou insurance. No nginya rungikorwo rwina insurance tondu waki tondu maundu ni mathiaga magoka
rĩngĩ ũgekora nĩ wagĩa na mũtino nĩ watuĩka mũndũ wa kuonja kana ona mũndũ nĩ agĩthiaga tũtikiugaga ona ũtakua nĩ athiaga ũgeni no nĩ tũgĩkuaga na nĩ tũkĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩũĩ thaa yake kũngĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ akua na nĩ aroete rũni rĩ insurance ĩthiaga ĩkarĩha rũni rũu koguo ũngĩkorwo woete gwa Shylock rĩ nĩ kuuga atĩ rũni rwaku rũtirĩ na insurance na Shylock no akenda mbeca ciake koguo acio nĩo mokaga kũnyamaria family rĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ akua koguo nĩ wagĩrĩire kuoya rũni handũ harĩa hena insurance ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gũthingata thĩinĩ wa kũrora nũ ũcio ũkuoya rũni nake rĩ nĩ kuona interest yake kana njoherera ĩrĩa aragũchanjia igana atĩa nĩ regulated tondũ ta rĩu nĩ tũĩ mabengi nĩ maragathĩkĩirwo mũkana he harĩa matangĩkĩria nĩ tũĩ sacco nacio nĩ cigĩkoragwo cina interest ĩrĩa cichanjaga no Shylock rĩ ndarĩ na mũndũ ũrĩa ũmwĩraga atĩ interest ĩgũkorwo ĩ haha koguo ona angĩkũnyamaria rĩ ndũrĩ na handũ mwaiguithanĩirie koguo interest nĩ ya bata mũno kũrora kĩrĩa kĩngĩ gĩa kũrora nĩ atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka nĩ ũkũrĩha mbeca ici mbere ya kahinda karĩa mwarĩkanĩrĩte rĩ nĩ ũrĩ na penalty ũkũhũrwo nĩ tondũ kwĩna angĩ ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ wona mbeca kamumu handũ na nĩ ũkwenda gũthiĩ ũrĩhe ngombo ĩyo nĩgetha ũgĩtuĩke nĩ wagĩa na wĩyathi waku ũngĩtwara rĩ hena kĩndũ ũgũchanjwo atĩ tondũ nĩ wagĩũka tene kana ũkũrekererio ũguo maũndũ mangĩ nĩ marĩa twĩtaga hidden charges gwĩ tu charges tũngĩ tũrengagwo na tũtikoragwo wĩrĩtwo kuma kĩambĩrĩria nĩ wagĩrĩirwo gũthoma maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo ho na ũmenye atĩ he kũndũ ũrehithĩrwo ũngĩmenya guo mau mothe rĩ nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũhota gũtonya na wone ngombo kũndũ kwega nĩ twĩrĩga kwaria na mwĩroreri wakwa na ngĩmwĩra atĩrĩ ũngĩthiĩ gwa sacco interest ciao rĩ cikoragwo ci 1% per month on reducing balance nĩ ũkwĩyũria atĩrĩ interest ĩno rĩ nĩ monthly reducing kana annual reducing kana fixed na hau ũguo nĩho mũndũ agĩrĩirwo gwĩka mathabu ũkeyũria atĩrĩrĩ njoherera ĩyo rĩ ĩno ritũ ĩigana atĩa ĩno ya monthly reducing nĩ hũthũ tondũ ũraruta njoherera o kĩrĩa gĩtigarĩte no gwĩka ũngĩ ũgũkora nĩ fixed ona rĩrĩa ũtigĩtie ciringi igana rĩmwe na woete mirioni ĩmwe rĩ interest no ĩrĩa fixed koguo nĩ ũgũkora atĩ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka koguo ũngĩnjũria ngũkwĩra atĩrĩrĩ gwa sacco nĩkuo kwĩna ũteithio ũrĩa mũnene tondũ nĩkuo njoherera ĩ ya thĩ kiwango gĩa thĩ biũ nĩ wega na ngorongera ciũria cia mwĩroreri wakwa mũndũ ũgwĩtwo George Komena wa Kinarĩ aratũria atĩrĩrĩ njũrĩria mũndũ abatiĩ kuoya mbeca ta cigana kĩũria kĩu ũguo bwana George nĩ kĩega mũno mũndũ abatiĩ kuoya mbeca iria ciganĩire project yaku na he maũndũ merĩ mũndũ agĩrĩirwo gũthingata hau ndũkae kuoya mbeca nyingĩ makĩria ma iria ũbataire tondũ mbeca icio wacioya rĩ wa mbere nĩ cikwanangĩka nĩ tondũ wagĩcioya itarĩ na gĩtũmi namba ya kerĩ nĩ atĩrĩrĩ ona icio woya citegũthiĩ project-inĩ koguo itinathiĩ gũgũciarĩra rĩ no ũracirĩhĩra njoherera koguo ũrĩrĩhagĩra njoherera mbeca citanathiĩ gũgũciarĩra ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ ndũkae kuoya mbeca nini gũkĩra mbeca iria cingĩrĩkia project yaku tondũ nĩ ũndũ mũru mũno gũkorwo atĩ nĩ woya mbeca na nĩ ũrĩcirĩhagĩra no kaũndũ karĩa wathire kwanjĩrĩria gatinarĩka gatinakinyanĩra koguo ũgwĩkora wĩna project ntuge nĩ gwaka ũrakaga nyũmba wamĩtiga ĩ gĩcel ti nyũmba ũngĩtonya ũikare na nĩ yanjĩrĩria gũthũkio nĩ mbura nĩ yanjĩrĩria kũmererwo nĩ ria na no ũrarĩha mbeca koguo rĩu we wĩna thĩna wa kũrĩha mbeca na wĩna thĩna wa project yaku nĩ gũthũka ĩrathũka koguo hau hena hathara koguo ndũkoe mbeca inyihĩire kũrĩkia project yaku na ndũkae kuoya mbeca ikĩrĩte kũrĩkia project yaku ririkana kaũndũ karĩa tugire atĩrĩrĩ ũkĩoya rũni ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũgũtongoria nĩ kũrĩa ũracitwara wĩna project ũratwara mbeca icio nĩguo nĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora ciũria iria mwĩroreri athiĩte na mbere kwa gĩtũria no mbere ya tũrorete ciũria cia mwĩroreri nĩ wega tũyũrie kĩũria gĩkĩ na nona mũrata wakwa ũngĩ wetagwo wa Rũtere oya mbeca nĩ oya ciringi 100,000 akaiga mbia athiĩ gwĩcokeria ngatho immediately oima ukona rĩngĩ nĩ ahũthĩra rĩngĩ ta 10,000 na agatigwo na 90,000 mũndũ oya rũndiri abatiĩ gwĩka atĩa immediately nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ tũgũteithia bwana wa Rũtere tondũ rĩrĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gwĩka na nĩ tũthomithagio nĩ atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kuoya rũni mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩmenya tondũ kwĩ andũ amwe matahotaga gũikarania na mbeca nĩ imathumbũraga ona nginya nyũmba ndĩngĩikarĩka
nĩ makoragwo matarĩ na thayũ na kũrĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ kĩmwe kĩao no nginya gĩthire either mbeca ithire kana we athire na tondũ Ngai nĩ akĩmwendete mũno rĩ arekaga mbeca ithire nĩgetha twĩikare na thayũ. Koguo ũngĩhota kwĩmenya atĩ we ndũkũhota kũmanage mbeca icio tondũ no irĩ gũtwara magerio-inĩ rĩ nĩ ũndũ mwega gũcaria project manager ũtuĩke atĩ rũni rũrũ nĩ ndaruoya rwathiĩ account fulani mbeca icio ndigũcihutia okorwo nĩ nyũmba ĩrakwo rĩ mĩeri ĩyo yothe gũkorwo gĩakwa ndikũhutia mbeca icio nĩ harĩ na project manager kana ũgĩkenengere contractor. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wona warĩkia kuoya ngombo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wĩharĩrie kwanjĩrĩria kũrĩha tondũ mbeca icio ciagĩrĩirwo kwanjĩrĩrio kũrĩhwo o kahinda kanini ti nyingĩ cikoragwo cina kĩrĩa twĩtaga grace period. Koguo mweri ũyũ ũrũmĩrĩire nĩ ũkwanjĩrĩria kũrĩha koguo wĩharĩrie kwanjĩrĩria kũrĩha warĩkia kwamba gũcitwara project-inĩ ĩrĩa ũgũcitwaraga nĩgetha cianjĩrĩrie gũkũria na gũciarana. Nĩ tũkĩrĩkire tondũ ndĩrona mathano mathiĩte na mbere nĩ wega tũkorwo tũkĩra mwĩrĩ na tũgĩtara mwĩroreri mathĩna marĩa angĩkorwo akĩingĩrania namo nĩ tondũ wa kwaga kũrĩha rũni. Kwaga kũrĩha rũni nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ na wa mbere nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo ũcoketio na thutha tondũ nĩ ũgũtwarwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtwarwo kwa CRB na CRB nĩyo Credit Rating Bureau nĩ gũcokia na thutha rate yaku na ũngĩgathiĩ gũkomba kũndũ kũngĩ nĩ ũgakorwo wĩna thĩna tondũ nĩ ũkerwo we wĩ mũkombi ũtarĩhaga na kwoguo rĩtwa rĩaku nĩ rĩathũka. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa gũtunywo indo ciaku kĩrĩa waigĩte ta security gĩkĩhũrĩrwo ngengere na nĩho tũkugĩte atĩrĩ nĩ gũkinyagĩrĩra andũ nĩ marathiĩ kũhũrĩrwo ngengere family cingatagwo nyũmba na indo ciao cigatahwo tondũ mũndũ nĩ aregire kũrĩha ngombo. Koguo nĩgetha wĩyehererie mathĩna mau ũguo nĩguo tugire nĩ wega mũno wĩharĩrie kũrĩha rĩrĩa warĩkia kũnengerwo ngombo na ũkorwo wĩna assurity atĩ indo ici nĩ ngũhota gũcirĩha tondũ nĩ wĩkĩte mathabu maku ma kĩrĩa wonaga nĩ gĩkũiganana na nĩ gĩkũhota kũrĩha indo icio wana wakua tondũ nĩ ũĩ piũ piũ nĩ ciene. Tũkĩrĩkĩrĩrie tondũ kwenda kwa ũkorwo ngĩkuma kanya hihi ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia ciĩgiĩ rũni ona ningĩ ũgĩtaraga mwĩroreri na ũkĩmaraga inyuĩ mwĩta urithi nĩ maũndũ marĩkũ mũharĩirie megiĩ rũni? Ithuĩ twĩta urithi maũndũ marĩa tũharĩrĩirie mwĩroreri witũ nĩ atĩ nĩ tũrĩ na gĩthomo na mũndũ wothe ũkuoya rũni ena mweke wa gũthomithio makinya mau mothe ma ũkuoya ngombo rĩ na ũkuoya mbeca cigana atĩa na nĩ tũtaraga mwĩroreri. Namba ya kerĩ nĩ atĩrĩ nĩ tũrĩ na marũni ma mĩthemba tofauti marĩa maraka makaiganĩra na makaingĩra mabataro-inĩ maku nĩgetha ũgakorwo atĩrĩ ndũroya rũni ũhingĩte maitho kana ũhingĩtwo maitho ti kũgathĩrĩria tũkũgathĩrĩria woe rũni no tũkũringĩrĩria woe rũni nĩgetha wonjorithie na ũhote kwĩyonjorithia. Tũkauga atĩrĩrĩ ona ũgĩũka gwitũ rĩ nĩ tũkoragwo na mĩgũnda na nĩ tũkoragwo na nyũmba na nĩ twakaga ũngĩgĩũka rĩ tũgũtwarĩrĩria woe mũgũnda ũcio kana woe nyũmba ĩyo na rũni rwaku rũingĩre hau ũguo na nyũmba ĩyo kana mũgũnda ũcio ũgatuĩka nĩguo security. Koguo gũtirĩ handũ hangĩ tũgũka gũkũrũmĩrĩria gũkũria nĩkĩĩ kĩngĩ na tũgũtwarana atĩa na nĩkĩĩ ũkũiga na twarĩkia gwĩka ũguo rĩ rũni rwaku rwĩna insurance. Koguo gũtirĩ handũ atĩ maũndũ mangĩgagũthũkĩra tũgoka kũgia family yaku kana ona gũkũgia rĩrĩa atĩ wĩ mũrwaru kana wĩ wheelchair-inĩ maũndũ mangĩthiĩ ũru ta macio. Koguo nĩ tũgũkwĩra gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ kũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni. Mũndũ angĩenda kũmuona angĩmuona kũ na ihenya na second ũngĩenda gũtuona nĩ tũrĩ na ofici nyingĩ Urithi Premier Sacco na headquarter itũ ĩkoragwo ĩ Thika section 9 na nĩ tũrĩ na ofici ingĩ nyingĩ Nakuru, Eldoret, Nyeri, Mombasa ona Nairobi nĩ tũrĩ na ofici kadhaa nginya Embu. Koguo mwĩroreri witũ wothe caria kũrĩa tũrĩ ofici itũ na ũmũthĩ nĩ ngwenda kũheana namba yakwa ta chairman tondũ ndĩ mwarimũ na namba yakwa nĩ 0772 3 0720303288 na nĩ tũgũthoma hamwe. Nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũkorwo gĩtuanĩra mathaa nĩgetha ũkorwo gĩũka gũtũthomithia maũndũ maya. Tũgacokia ngatho mwĩroreri kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha kwĩna andũ matarĩhaga thirĩ. Nĩ wega gĩkorwo wĩna thirĩ wene wambie kũrĩha nĩ tondũ kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. No nĩ wega tũkorwo tũkĩrora shares iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩongerera, iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, na ningĩ tũkorwo tũkĩrora ciringi ũrĩa ĩrang'ũrĩkana na ĩrĩa ĩngĩ.
tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria tukirikiriria ni gutigaga na thimo ira tuko tukirora gutuikaga atiri mugunda wa gukomborwo ndwakagwa ihiga uguo ni kuga atia ndungikara kwene na wake mucii munene ukimenya muthenya umwe ni ukero umagare biacara yo raruta ri thina be na kumienjenjera nigethe tuike ya kukuna na wira uri raruta geragio ro muthenya ugure ka mugunda gaku wake handu o kionjorithagia ni tondu ri mugunda wa gukomborwo ndwakagwa ihiga tukiugia atia handu ni hario the matwa muthenya umuthi tuikwa kugacira producer wa program ino guto mucai tugukwira atiri thina wega tigona wega raria thayo itigiragia andu makonana ni njitagwo Gugu wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo urorema gukumia.